Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ ngwĩraga wĩ wa bata na ndũkanairwo nĩ mũndũ nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkũnjũka, na tũgathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ mweri 17 nĩ gũkindĩra gũkindĩra mũgakorwo mũkiuma andũ, na angĩkorwo no ũhote kwarĩria mũndũ ũcio ũngĩ wa rũthiomi rũrũ, tondũ ti ũndũ wa gwĩtĩa kana gwĩtua, nĩ maũndũ marĩa tuonete thĩinĩ wa bũrũri. Ta imagine mũkona reri ĩgagĩũka, mabarabara magagĩũka, ona gũgĩtuĩkaga ũguo rĩ, no nginya maũndũ maya makĩrĩkĩrĩre nĩgetha ũngĩona gĩtonga gĩ kwanyu gĩeka gĩaka bara rĩ, tiga kũnegena, tondũ bara ĩyo noyo ũrĩgeragĩra. Na nĩ wega mũno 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 rĩrĩa tũrona bũrũri witũ ũkĩandandũka na bũrũri witũ ũgĩthiĩ na mbere na kuona maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere, nĩgetha thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩria. Na rĩu tũragĩthiĩ na mbere na kwaria mũno ũhoro wa biacara. Tũrakĩrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri andũ matigatigĩre kũigithia na kũhũra biacara. Biacara nĩ yanyu. Andũ manerwo nĩ mathiaga kũndũ gũbanga raini kũgĩra mbeca, no ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, we ndũrĩ wathiĩ handũ gũbanga raini ũkaheo mbeca. Nĩ kwĩrutĩra twĩrutagĩra wĩra, na no nginya wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. No ũmũthĩ nĩkĩo twĩna mũndũ ũgũgĩtwo Douglas Mũgwe. Douglas Mũgwe nĩ mũrĩithia, nĩ mũtaaramu na mũreri wa ngũkũ, na e haha nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ akwĩra ũhoro warĩ we ũtũrĩte ũrĩithĩtie ngũkũ imwe igakua nĩ kĩhuruto, ũkarĩithia ngũkũ cia kĩenyenji ĩgathiĩ ĩkaiya, ĩkaiywo neighbor agekĩrĩra ndawa, ngũkũ ingĩ igagĩkua. E haha nĩgetha gũkwĩra ũrĩmi wa ngũkũ ũtariĩ atĩa na wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩma ngũkũ ĩrĩkũ ĩgũkũhe baita. No mbere ndaya, reke twambe tũgeithanie na Mũgwe. Mũgwe? Yes. Ũhoro wa rũcinĩ? Mũno mũno, ndĩ mwega. Niĩ nguga ngũkuona na ngũkũ muoka. Ah. Ĩhĩ. Ngũkũ ihana atĩa? Ngũkũ ti njũru. Nĩ wĩra mwega. Wacitiga na thayũ? Ndacitiga na thayũ. Ĩĩ. Nĩ ngatho. Ndĩrenda ũrore na kamera namba 1. Wĩra mwĩroreri wa witũ wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga, nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, Wangeci, kũni invite gũkũ Kameme TV. Ndageithia mwĩroreri harĩa hothe angĩkorwo arĩ, na wĩra wakwa nĩ ũrĩithi wa ngũkũ na kwendia tũcui tũu twa ngũkũ ĩyo. Ngũkũ ĩyo, Wangeci, ĩtagwo Indian Croiler. Indian Croiler. Ĩĩ. Indian Croiler. Yes. Gĩtũmi gĩa gwĩtwo ũguo nĩ rĩrĩ, origin yayo rĩ, yumĩte bũrũri wa India. Na tũkĩaria tũtanaingĩra, wanjĩra nĩwe ũteithagĩrĩria arĩmi kũmarĩithia, kũmahe tũcui. Yes. Wamahe ngũkũ icio, magacoka ũkamonia thoko ya matumbĩ na ũkamahe thoko ya nyama. Yes. Koguo ngũkũ ciaku ingĩgĩra thaa ici, ciakũra, ciagĩa matumbĩ, nowe ũkũnjĩra kũrĩa ngwendia? Yes. Cia nyama, nowe ũkũnjĩra kũrĩa No ngwendia? nĩ ngũkũnyitithania na agũri. Koguo niĩ ndigaikara hau matumbĩ manjĩ ndorere? Aca, aca. Kwanza ta demand ya matumbĩ mahinda-inĩ tũrĩ nĩ demand ĩne nĩ Ĩ igũrũ mũno. Ĩ igũrũ mũno, ĩ igũrũ mũno, tondũ andũ nĩ marauma mĩrĩre-inĩ ĩno ya kĩrĩa, magoka mĩrĩre-inĩ ya ũndũire. Ya ũndũire. So koguo ngũkũ ĩno rĩ, nĩ ya kienyeji, so ĩrakũhe itumbĩ rĩa kienyeji. Rĩa kienyeji. Yes. Ũgũtũtaragĩria ngũkũ ĩyo. Ngũgũtaragĩria ngũkũ ĩno nĩ ngũkũ ĩgeneratĩtwo kuma kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya ngũkũ. Ngai rĩrĩa ombire thĩ ĩno rĩ, mwena-inĩ wĩgiĩ birds kana nyoni rĩ, birds cicategorizĩtwo into many many birds, almost kuma 1000 plus. No ũguo cicategorizĩtwo rĩ, then nacio ngũkũ rĩ, rĩu ngũkũ ĩrĩa ĩrĩbindagwo nĩ mũndũ rĩ, nayo ĩgakorwo ĩcategorizĩtwo na cigakorwo ciĩ nyingĩ mũno, kuma almost ngũkũ 200. No ithuĩ rĩu gũkũ Kenya rĩ, tũĩ hihi ngũkũ ta mĩthemba tena ũguo, hihi for example layers na kienyeji, na rĩu ĩno ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wayo. No kwĩ ngũkũ mĩthemba mĩingĩ mũno, na ngũkũ ici cikũraga na kũringana na climate condition cia o Kũndũ. Kũndũ, yes. Ta rĩu Africa nĩ ngũkũ mũna, India nĩ ngũkũ mũna, Asia nĩ ngũkũ mũthemba mũna, ũguo ũguo. Na still Africa nayo ĩgakorwo ĩsegmentetwo atĩ kwĩ Western Africa, kwĩ South Africa, kwĩ gũkũ East Africa, Central Africa, ũguo ũguo. Ngũkũ ĩno yumĩte harĩ ngũkũ igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo Leghorn, White Leghorn na Rhode Island. Ngũkũ icio cierĩ cia formulatwo rĩ, cikonekana bũrũri ũyũ wa Kenya na East Africa at large, nĩ cinduaga wega. Na ngũkũ ĩno twarĩithagia tũrĩ anini, tũkĩrerwo nĩ aciari aitũ rĩ, the indigenous kienyeji rĩ, ĩkũraga na mĩeri 8, mweri wa 9, mweri wa 10 nĩguo ĩngĩambĩrĩria kũrekia. Ĩno rĩ ĩrekagia na mĩeri 4, 4.5 months. Na ĩkĩambĩrĩria kũrekia 4.5 months. Mĩeri 4 ngũkũ nĩ ĩkambĩrĩria kũrekia. Na ĩkambĩrĩria kũrekia. Na ĩkũrekia entirely mwaka mũgima. O mũthenya? O mũthenya. Rĩu we ona no kĩondo kĩnene ũgũtũmithia. Itumbĩ o mũthenya, o mũthenya. After every 27 hours, in between 24 and 27 hours, ĩyo nĩyo ratio ya ngũkũ kũrekia. Na ngũkũ ĩno ĩgũkorwo ĩna jogoo na mwera. Nĩ ũndũ wa itumbĩ rĩrĩ rĩkorwo rĩ fertile. Koguo ti ngũkũ ya kũrekia ũguo iria irekagia cia marũhuho. Aca, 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 aca. Rĩrĩ nĩ itumbĩ fertilized. Yes. As in ona itumbĩ rĩrĩ nĩ ũkũrĩiga macini-inĩ kana nĩ ũgũkomithĩrĩria ngũkũ ciaku na citũrĩkie. Yes. So nĩ ũgũkorwo ũkĩmultiply ngũkũ ciaku kahinda gakuhĩ na ihenya. Nĩguo. Number 2, ngũkũ ĩno ũkũmĩka atĩ ũkũmĩendia ĩrĩ ya nyama. Tondũ ngũkũ ĩno ĩheanaga kĩrĩa benefits maita merĩ. Benefit number 1 nĩ matumbĩ, benefit number 2 nĩ nyama. Ngũkũ ĩyo noyo ĩgũtuĩka ya nyama na ĩtuĩke ya matumbĩ. Good. No rĩu ĩrĩ ya nyama ũkũmĩendia ĩrĩ kienyeji chicken. Kienyeji chicken. Ĩ ya nyama rĩ, ya matumbĩ ĩrarekia na kahinda ka mĩeri 4.5. Yes. Ĩ ya nyama. Ndinakũnyita wega. Ya nyama ĩgũkorwo ĩkũrĩte gũtuĩka ya nyama. Na mĩeri 4. O na mĩeri 4. Na mĩeri 4. Mĩeri 4 no ũrĩe nyama. Wega biũ. Na nyama ĩno nĩ ya kienyeji. Nĩ ya kienyeji, ona taste yayo nĩ kienyeji, nĩ ũkũnyua nginya gathubu, gĩtirĩ kĩnyiria, na nĩ white meat. Na nginya nĩ nyũmĩrĩru. Ona ũkĩmĩrĩa ũũ nĩ ũkũigua yes, nyama ĩno nĩ nyũmĩrĩru. So koguo ti ta unlike broiler. So benefits yayo nĩ kwambĩrĩria nyama. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ũmĩenderie at 4th month. Ĩrĩa ĩngĩ tũtiakiuga ĩkũraga na mĩeri 8. Nĩguo. Ĩno twauga ĩrakũra na mĩeri 4. Nĩguo. So benefit ĩgakorwo atĩ ĩmodifiedĩtwo tũkamĩruta harĩa mweri-inĩ wa 8, mweri-inĩ wa 8 9 ĩkarehwo haha mweri-inĩ wa 4. Ehe, nĩguo. Ĩyo nĩ mĩeri nĩ hakuhĩ mĩeri 4 na 5 ya twatinia. Yes, yes. Number 2, mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrekia matumbĩ rĩ, ĩno ya kienyeji indigenous one rĩ, yambagĩrĩria kũrekia also na almost at its 10th month. Nĩguo, ũcio nĩ hakuhĩ mwaka. Good. Ĩno nayo ĩrarekia na mweri-inĩ wa 4.5, beginning the 5th month. Ĩrĩa ya kienyeji the indigenous rĩ, ĩkagia matumbĩ 50 mwaka ũgathira. Ĩno ĩrarekia matumbĩ in between 150 to 170. Wa? Na ũreri wa ngũkũ ĩno na ĩno ĩngĩ rĩ, wageria kũrora mathabu mayo rĩ, mokaga all the same. So koguo nĩ ngwenda gũtarĩria ke gacui ũrĩa wagĩrĩirwo kũgeka. Woya ke ka day old rĩ, wagĩrĩirwo ũkorwo wĩna vitamins na antibiotics. Mũndũ athiaga agrovet-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Nĩ agwĩkwo atĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩra gacui gwaku. Hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩra gacui gwakwa. Nĩ wathiĩ nako korwo ũgakĩire na handũ tũhetaga brooding, atĩ nĩ isolatĩte heho. Nĩ ũkũrĩ he njiko cirĩithagia, njiko cia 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 kũrĩithia ngũkũ kana thitima. Though ndihotaga kũ advocate thitima mũno, tondũ thitima ĩyo ngirobu ĩyo rĩ, ĩhitaga o circumference nini, no njiko ĩhitaga evenly, ĩhitaga the air. Rĩu koguo rumu ĩyo yaku njiko nĩ makara maya, makara ma kawaida. Nĩ makawaida, makara ma kawaida. Ona ũngĩthiĩ jua kali harĩa mũndũ arĩ etie njiko ya kũrera ngũkũ, nĩ ũkũneo, nĩ ũkũgũra. Njiko ĩyo yakagio wiki 2. Though nĩ kũdipendaga na areas iria kwĩna heho mũno. Mairia marĩa kwĩ macani rĩ, basically zones cia macani rĩ, Ngũkũ ĩyo yendaga kũheo njiko ĩyo at least 3 weeks. Kũu nĩ Limuru? Kũu nĩ Limuru, Meru kũrĩa irĩma-inĩ, ĩĩ, ũguo Kericho na kũu. Njiko nĩ thikũ wiki 3? Njiko nĩ wiki 3 kũrĩa kwĩna heho. Njiko nĩ wiki 2 kũrĩa gũtarĩ. Gũtarĩ. Ikamba-inĩ, Mombatha kwanza, ona nĩ wiki 1 Mombatha. Na kũndũ kwĩna ũrugarĩ, ngũkũ ĩno nĩ ĩkũraga ihenya mũno. Kuma rĩu hau kũgũra vitamins, liquid paraffin. Na liquid paraffin nĩ njega ya tondũ nĩ gacui na nĩ ka newborn. Gekagĩrwo oro tũmaĩ-inĩ. Gacui kau ka pick tũmaĩ tũrĩa rĩ, gakahota digestive system ya gacui gaka ĩgakorwo nĩ ya nĩ ta yanyorothwo. So koguo na ka pick tũirio rĩ, gatiũmĩrwo. So nĩ very important liquid paraffin, na ndũkagũre ĩrĩa perfumed. Ĩ ũgũre. Mũndũ ekũgũra ĩrĩkũ? Not perfumed. Ona wathiĩ agrovet-inĩ, don't buy a perfumed one. Mũndũ athiĩ auge arenda liquid paraffin? Yes. Then vitamins, na glucose. Glucose. Vitamin na glucose. Na antibiotics. Indo inya. Liquid paraffin nĩ Yes, maguta? Nĩ maguta. Nĩ mau maitatagĩrĩrio kĩrĩa o haha kĩrĩa drink can, drink can. Ma harĩa wĩkĩragĩra maĩ ngũkũ? Yes. Harĩa Yes. inyuagĩra? Harĩa inyuagĩraga. Ũgekĩra. Just drops. Ehe, Then drops. maĩ mau nĩ maco Makarera maguta mau nĩ ũũ. maco ĩ Makarera maguta. Ĩ, nĩ macokaga magaspread na makarera. Ũgacoka ũgũre Ũgatukania vitamins. Vitamins nĩ ũkũrĩu nĩ ũkwĩrwo nĩ kwĩrwo. Nĩ ũkwĩrwo, nĩ ũkwĩrwo, nĩ kũringanaga na nĩ kambuni ĩrĩkũ mũndũ harĩa arĩ. Ĩ so wahota kuona kambuni fulani nĩ wĩ Thika, kambuni fulani nĩ wĩ Mombatha, kambuni fulani nĩ wĩ Naikuru. So kũu nĩ kũringanaga na Vitamins iteithagĩrĩria kĩ? Vitamins iteithagĩrĩria kanyamũ gaka rĩ, nĩ kanini, so ũrageria gũka boost. Ĩ beside kũpick tũirio rĩ, nĩ ũrageria gũka boost na kĩrĩa na some vitamins na antibiotics rĩ, nĩ kũrigĩrĩria tũmĩrimũ tũrĩa tũngĩkorwo twĩ surrounding, na hihi kũkapick gĩko rĩ, gakorwo ke sawa. Tondũ irio ici tũthondekagĩrwo rĩ, itiagaga tũgĩko. Tũgĩko. Ĩ. So gũka eliminate na gĩko kĩu rĩ, kendaga karĩa gakanyua ka antibiotic. Although nĩ ngũĩra mũrĩmi, karĩ ka day old rĩ, ndũkahe ngũkũ antibiotic very strong. Ĩ, at least mild one. No rĩu ciagĩthiĩ Mũndũ cinenehete rĩ, ekũmenya atĩa? Ũgũthiĩ kũria mũgũri wa nduka kana ũkwĩra mũgũri wa nduka, na mũgũri wa nduka, mwendia wa nduka nake rĩ, nĩ agũkũ guide the age, nĩ agũkũria kĩrĩa. Nĩ ikoragwo ciandĩkĩtwo? Ĩhĩ, ona no ũkũmwĩra ngũkũ Tũ nĩ ciakwa tũcui. Cirĩ at what this age. Rĩu hĩndĩ ĩyo nake nĩ agũkũ Nĩegũkwĩra. nĩ egũkũ advice. Ĩĩ, wega. Na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Mũgoe, na Mũgoe nĩ mũrĩithia wa ngũkũ. Ah, nĩ mũtaaramu wa ngũkũ, na agĩtwĩra ciĩtagwo Indian Broiler, ikũraga na mĩeri 4 na igakorwo ya nyama igakũra na mĩeri 4, na matumbĩ nĩ mĩeri 4 na nuthu, na nyama nĩ mĩeri 4. Agacoka agakuonia kũrĩa ũkwendia, na agacoka agakwĩra kũrĩa ũgũtwara matumbĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgiĩ ngũkũ, no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra nĩgetha mwaranĩrie na Mũgo ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha akwĩre hihi nĩ atĩa ũgwĩka na kũrĩa ũngĩona tũcui tũu. Tũthiĩ na mbere. Yes. Wekĩra maũndũ mau mothe rĩ, glucose na indo icio ũgũcihe kaũndũ kahana kwa kahinda kaigana atĩa? Tũrerwo kwĩna thimũ, reke twambe tuoye thimũ. Hello? Hello? Wangeci. Yo. Jana msafi kuma kia mutugu. Kũhana atĩa, kijana msafi? Tukumie Jesu Kristo si. Tũmũkumbia hingo ciothe. Nĩ ũkwaranĩria na Mũgwe. Mugwe nĩ ndĩrenda kwaranĩria nake na nĩna mũthuri mũrata wakwa arenda kũũria kĩũria nake etagwo Kaunda. Koguo ngũrie kĩũria, acoke orie kĩũria, ndũgatinie thimwe. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ akĩenda ngũkũ icu rĩ, andũ acu monekaga kũ? Eh? Andũ acu monekaga kũ? Mũndũ ũcio onekaga kũ nĩgetha mũndũ one ngũkũ icio? Then ta rĩu kwĩna gĩkundi kĩnakĩo tũrenda kũgũrĩrwo ngũkũ nĩ thirikari. Tũngĩbũthĩra process ĩrĩkũ? Kwĩ nyamũ mabeanaga ta marũa ya kũbeana ya kuga mo makoragwo me nĩgetha mbeca ciũke through cheki ĩyo mo cheki ĩkorwo ĩgĩtaranagio na kambuni ĩyo yao. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩ bau, akorwo kwĩna ũndũ tũngĩtetheka atĩ nĩgetha thirikari ĩtũgũrĩra ngũkũ ĩ mbeca ici tũbeagwo cheki ĩgoka na rĩtwa rĩao nĩgetha mone serious nĩ ngũkũ tũragũrĩrwo. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno, nĩ egũgũcokeria. Aria no aria na chairman, aria na chairman. Aria na Kaunda. Nĩguo. Hello. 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 Nĩ tũgũkorwo ngwĩciria kuga mwaria na ciama nĩ wa gĩkundi kĩu kĩao marenda gũkorwo makĩ na hihi no ũtwĩre muonekaga kũ? Ĩĩ. Number one, no heane FB page yakwa, ndĩĩtaga Douglas Mugwe. Douglas Mugwe Facebook. Facebook. Then wabici ĩ harĩa Thika. Thika. Yes, Rwambogo. Rwambogo. Na thutha mwena wa stage. Rwambogo mwena wa na thutha. Nĩguo. He agrovet ĩ hau by the name Oasim. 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 Ona noyo tu ĩ hau Rwambogo na thutha. Rwambogo na thutha. Ĩĩ. Na Facebook nĩ Nĩ Douglas Mugwe. Douglas Mugwe, twerwo nĩ mahinda nĩ ũgacoka kiumia kĩu kĩngĩ tondũ nĩ twahanyũka mũno, nĩ tũrĩire mathaa maku. No hihi geithia mwĩroreri, ũmwĩre kiugo gĩaku kĩa mũico na nĩgetha tũrĩkie. Kiugo gĩakwa kĩa mũico, mũrĩmi njetha twaranĩrie nĩguo tũthiĩ na mbere biacara-inĩ. Biacara ya ngũkũ nĩyo ngoretwo ngĩmĩruta mĩaka almost mĩaka 15 na ti wĩra mũru. Nĩguo. Yes. Atĩ waigua Facebook? Facebook ni Douglas Mugwe. Douglas Mugwe. Douglas, nĩ ngatho. Yes. Kiumia kĩu kĩngĩ nĩ tũgathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa ngũkũ. Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Amen.